Mũthĩ wa gũthingatithia ũtheru wa airĩtu me kahinda-inĩ kao ka mweri, ikundi itiganĩte irekinyirie thukuru-inĩ wa Naning'oi itũũra-inĩ rĩa Mũciro kaunti-inĩ ya Kajiado mũthenya wa Kiumia. Ikundi ici hĩtũkĩtie mathomo ma ũtheru kũrĩ airĩtu me kahinda-inĩ kao ka mweri, na oho airĩtu aya maragunĩka na ũteithio wa taurũ ici cia ũtheru iria kũrĩo ni kwaũrwo mũrigo wa gũthiĩ thabarĩ ndaya gũcaria na rĩngĩ makaga. Sisi huwa tunasema ni wageni, tukiwapata huwa tunakosa, na wengine huwa hata hutumia nguo za kinyumbani na hutumia, wengine huwa wanatumia mattress. Unaweza kata cloth kidogo ama nguo uweke ndani ya hiyo nguo yako yenye unafanga ya ndani, ndio uweke hiyo nini yako. Alafu kama unaona unapata kubwa sana, unaweka hiyo cloth. Lakini kama ni kidogo, unakaa kidogo, unaenda kuchange nguo, unaoga. Unakaa kidogo, unaenda kuchange nguo, unaoga. Oho airĩtu aya marauga nĩ gĩconoko gũtarĩria mũciari me kahinda-inĩ kao ka mweri, na kaingĩ mehokaga arutani thukuru-inĩ, kuona rĩngĩ wagi wa mbeca nĩ ũcũngagĩrĩria o kwaga taurũ ici, amu aingĩ ao umithio wao nĩ kwendia iria na muthia makahũndũkĩra njĩra itarĩ njagĩrĩru na makoha nda cia tene. So ni aibu sana kumwambia mzazi akununulie pad. So usiku yenye unapata nyumbani, tukiwa shule tutaweza pewa na walimu kama kunayo. Kimwambia mama yako, jini ndio unaweza mwambia ni anategemea maziwa ili apate hiyo pad, na siku nyingine vile akienda kuuza hizo maziwa, sasa ni pad ndiye atalete ama ni unga ndiye atatafutia. Ikundi ici itarĩirie kĩagago kĩa airĩtu aya na makoria thirikari ĩkinyanĩrie kĩĩranĩro gĩa gũkinyĩria airĩtu taurũ cia ũtheru hatarĩ marĩhi thukuru-inĩ. Mũciro itself from the main road into Lele is a distance. So assuming there's a shortage of such supply, it will cost more to actually have such products, and compared to some of our urban areas where they can easily access. So when it comes to decision policy making, we need to be more relevant based on the needs of the specific community. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kũgũithia thogora wa taurũ cia ũtheru, amu namba nene ya airĩtu kuma kabi-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mehokaga ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, amu aingĩ ao matihotaga gwĩkinyĩria thogora wacio, ndeto ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩria airĩtu kwĩingĩria na maũndũ matarĩ magĩrĩru. Taurũ ici irendagio gatagatĩ-inĩ ka 50 na 60 na rĩu irakinya 70. Rĩu nĩ tũronire atĩ bei ya sanitary towels nĩ ĩrambatĩrio, na ndĩna kĩeha mũno tondũ ona ĩtanambatio airĩtu aingĩ matirahotaga ku access sanitary towels. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa rĩ Waithĩra wa Ndwati.